ndĩ TV rĩu nĩ marerorera kana nĩ irerorera TV na Harriet agatigaga kũmboeka tondũ atindaga hau gatĩ-inĩ ndangĩhota gũthiĩ handũ ndangĩhota gũthikĩrwo ndarĩ ũndũ ahotaga gwĩka kuma Njohero gũcoka na thĩ no inyuĩ mũrĩ andũ a bata tondũ nĩ mũtũcapoteta na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũndũ wa wendi mwega ũrĩa ũtũrĩhĩire mbeca 80% ya Harriet na Ngai wa mwega kũrathime mũno mamu arajĩrie ndigatinde ngĩmuga no arauge ndekwenda kũmenyekana nĩ kũrĩ andũ ega gũkũ thĩ ona ũcio ũratwarire TV augire ndekwenda kũmenyeka ekwenda oro ũguo na ndanjĩrie no augire nĩ fani wakwa na nĩ anyendete na ĩkagĩka kũu nĩ tondũ nĩ anyendete we wekire ũguo Ngai akũrathime onakorwo ndirakũmenya wega nĩ wekire gĩko gĩatha ciana icio nĩ ikenete mũno nĩ tondũ rĩu nĩ irerorera TV na itirakĩmboeka na Harriet ndakoretwo akĩmboeka kũu mũciĩ nĩ akoretwo akĩrorera mohoro na nĩ akenete mũno so tũkugaga ciĩko ta ici nĩ tũkũragia ũhoro wacio ciĩko cia tha ciĩko cingĩtũma Ngai agakũririkana ndigwĩciria ndikĩgive example na niĩ ndigwĩciria niĩ no ngorwo ngĩciria ũrĩa ngũthiĩ mũgoiri kũgĩra Harriet ndĩmũrehe nginya gũkũ thibitarĩ njĩkĩre ngari yakwa maguta njĩke maũndũ mothe ndigĩre ciana icio shopping ndĩna maũndũ maingĩ ndĩna mũrigo nake Ngai acoke etĩkĩrie ngoro yakwa gũkorwo na ũndũ ũngĩ ĩraũthumbũra Ngai witũ ndangĩreka no nginya ithenya rĩa gũthumbũrwo nĩ maũndũ ekĩre thayũ nĩgetha wĩra ũyũ ndĩraruta ngorwo ngĩũruta ndĩna thayũ na hau nĩho ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũcihe mũndũ kũndĩrĩthia ha njikaraga atĩa ndĩmũkenu njikaraga ndĩmũkenu tondũ wa maũndũ mau ithenya rĩa kũrakara ithenya rĩa kũigua ũru ndeng'eraga gwĩka ũndũ ũrĩa Ngai arabatara njĩke nĩ hiũhaga mũno gũtũra papasi yakwa nĩ ndeng'eraga njũragia gũgakĩarĩ rĩu tokorwo tũkĩaria haha na madamu na andũ a tũrutaga nao wĩra tũkiuga wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ nĩ wĩra mũingĩ mũno he mũtumia twahũrĩra video call haha thaa ici atũra enja na kana karwaru cerebral meja twamũhũrĩra nginya video call meja kana gatirĩ kararĩa nĩ ndĩrabatara gũgatũmĩra mbeca how on earth Ngai angĩreka niĩ meciria makwa na ngoro yakwa ĩkorwo na kĩeha kĩa ũndũ ona ũmwe aca Ngai witũ ndangĩtĩkĩra na kĩrĩa ndagũkwĩra hwainĩ wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ ĩtĩkĩra kana rũcinĩ tondũ nĩ njũĩ andũ a kũrenja nĩ hĩndĩ marokĩra ĩtĩkĩra hĩndĩ ciothe gũteng'eraga hau ha ũru ũkaihũria gwĩka wega na ihenya hau ũngĩiguĩra ũru hau ũngĩiguĩra ruo ũgateng'era na ihenya ruo rũu nĩ rweheraga naruo hĩndĩ ĩrĩa ũrarutĩra Ngai wĩra na hĩndĩ ĩyo Ngai witũ nĩ atũmaga kĩndũ gĩothe kĩngĩgũtanga kĩndũ gĩothe kĩngĩthĩnia ngoro yaku thaa ici twĩna mũbango twĩnaguo wa gũthiĩ kuoya kana kau ũkoya video ningĩ tũkarehe haha twĩna maraika ũraroka thibitarĩ ũci nĩ ndĩrahũra thimũ kũria kana gũkinyĩria atĩa twĩna maũndũ maingĩ mũno tũrabatara gwĩkĩra Ngai ndĩna maũndũ maingĩ mũno me moko-inĩ makwa marĩa Ngai angĩhokeire nĩgetha ngamũrehera haha inyuĩ arata akwa mũkandeithia tũkagayana na inyuĩ ĩtĩkĩrai tũkagayanaga maũndũ maya hau ha kĩeha ihũragie na wĩra wa Ngai nake Ngai nĩ arĩihũragia thayũ na ihenya o ũrĩa kwahoteka hau ũkuonaga to kũiguĩra ruo ũgateng'era na ihenya mũno gwĩka ũndũ mwega nĩgetha nake Ngai agagũcenjanĩria ruo na gĩkeno Ngai agagũcenjanĩria kĩeha na thayũ na ihenya o ũrĩa kwahoteka tondũ nĩ aramenya kĩrĩa kĩ mbere yaku ndũngĩhota gwĩka ũtarĩ na thayũ ndũngĩhota gwĩka ũkĩrĩraga rĩrĩa tũkwaga Harriet rĩ kana gake nĩ karĩire mũno na Harriet yaigwo nĩ irigi nĩ ũndũ wa mũciari imagine nĩ ndĩhau ngĩrĩra nake Harriet nĩ kũrĩra rarĩra Ngai atangĩgĩtĩkĩria ngorwo ngĩrĩra aca ndangĩreka Ngai witũ ndangĩreka ngorwo ngĩrĩra no nginya ngorwo ndĩ hinya wa Harriet nĩgetha arĩra ngamũnyita kĩande ngamwĩra horera wathiĩ thibitarĩ nĩ ũkũhona na nĩ ũkũinũkĩra kana gaku gũthiaga na magũrũ agacokwo nĩ thayũ kũu Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩreka hĩndĩ ĩyo ũramũrutĩra wĩra ũkorwo nawe nĩ ũrarĩra no nginya akũhe thayũ na gĩkeno gĩa kũgaithia andũ acio angĩ thank you so much inyuĩ mũraingĩra thaa ici mũndũ gwĩtwo Sikonai thank you so much okay thank you nyagacareka karibu sana ningĩ nĩ tokire na nĩ wacererwo mũno my name sick twĩ gũkũ thibitarĩ Parkland Beatrice Njeri I wish I can meet you mommy and I believe one day I'll make sure nimekuona live nakupenda sana thank you so much Beatrice Njeri Esimilele hi my baby girl may God be increase you mama amen mahoya manyu nĩ mama ndũragia na nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ nĩ mũhoyagĩra Harriet nĩ karacoka kairĩtu gaitũ
Ego tiko kaiga muno tondu nikarara ukathieta rucio. God bless you, Jerry. We are wishing Harriet a very successful surgery tomorrow. Nikia tu haha muthenya wa umuthi na Harriet witu ni we oyo. Ndirenda mumukoere na ndirenda mwetekani. Muno wetiki uri we na Harriet. Tungituranira na witu na wanyuwe. Aha, no ginyoginya maundu magiria tondu wetiki wake ni munene muno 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 muno. Na nejo wetiki wa mundu ni uhonagia mundu. Wetiki wa mundu ni umurutaga situation ingi mukarigwo araumiri atia. Mundu gutwo Alicia. Nigasarika ndu wa kihinge ikarage ni mabize muno mami. Awa asanti. Temoko jikaragi asanti sana. Pastor Masiken, thank you so much mama, how are you doing? Ni bina dayo na ndigo misete muno Pastor Ken. Niga kuhoria msituari kaudu dileda Mary Bint. Ni wapi akomsik. Margaret Sakara ni gusto kileke uroriu. Mary. Irene John, hi Jerry, this is a silent follower, good job and God bless you. Jim Musau, you shall be well, Mwanawi, to thank you so much. Shiromil Kajona, yes, indeed. Thank you so much, God bless you. Ndeo kamurehe witiki wa nyuhaha, tutukaniye na wahari, kitu wadu wakene mujimu na fiyuzi ya kukira wako, acha nidea araidina wake. Witiki wa Harriet, wei guru muno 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 muno. Mwadosi oja kiuria oja, Harriet niki ekete. Hayo timu kwa gurwara arwarire akigia kana age paralyze kuma haha magoro so kana ina nene nda karaze ni maga ka gena hiye ni mama na gena hiye gai aha agarwa masheri agawe nyaka nyaka ngamweza ni nene ngore kuni Ah, mwenye uke na huku, ato ikirie kendo. Jidu Salim Maiti, how are you my dear? Nandaya kuhulia zimu mwenye uke na duno ya Jude, uka hulia rusuri na fata nawe. So nice, the smile. Asi mairawa ya muno. Uti kendo kige na geto ya hali, kike na ya. Atenera di kuta lulira wa liya kaji yude. Joyland, the spirit. Yeah, okay. Ndaya gimono, shiro mili kaji wona. Mwana wito yeke nire. Rosa Peter, more grace kaire tu. Mary, niko Saudi net, iko poa sana. Thank you so much. Ni murage niya, gaya roko razima na goto urina ikeno. Neu mumagiri ya muno, na gaya roho niya muru wadusu in Jesus name. Imagine, adikoro, nenge adikoro muno message nike. Ado makedira, mudura adiria. We umenye niwe hinya wakua, uge kuwa goro, umenye niwe dakua. Nani gai dagi tikira mwodo murato siwa kwa rajira wawoda kwa wala kwa ihenya au kwa na ihenya Pastor Masi by the stripes of Jesus Christ she is healed. Kwa rienu si my dear sister, thank you so much Pastor Masi. Na Pastor Masi neji ili yao tutumira kedu lagi yao tutumira kedu ni yodo wa Harriet niga za tuhota kulikiri ya maudu marema comment ma Harriet tuena fatara kore hamuiriyo tuwe kore tuwe mwikali ya tera fatara kumurikali kili ya tumawodo we Mwodo weto kale ni bari. Good job, my dear friend. Thank you so much. Kemanilea, I wish I'll meet you one day. Thank you. Gai wito nwa gatuma. Tosemanio mwodenyo mwe. Kade mwari wanga nga. Hello, sweetie. Hi, girl. Niko salama karadeka. Niko igua de sana niya sanga. Ah, okena hiya. Thank you. Maka de gude se sahi. Primrose John. God bless you. So much. Jeremy Matthew, so powerful lady. Asante wajiko praise. Hello. There we are good. Shikuwa mwenye. Nakupenda sana our queen. May God heal her in Jesus' name. Amen. Neke goere niye ogekuwa goro diwe igiro ranako. I know. Thegi mwono nyala sarika my namesake. Na kega yuitono ginye aga ikaraga. Ometi goro yako watamahiga. Tondo yako wa egikuwa. Ado igi muno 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 muno. No makorome vena ime. Gaito da gireka. Bile dona wedo sawaku. Thank you so much. Jerry, Jacqueline, Jerry waga zuri. Ne garana. Hi garana. Jacinta. Uh-huh. David Mwangi. David Mwangi. Faith Boro. Na Grace Wajiro. Thank you so much. Inyue murato tomira kedu. Gawamu ya murazime. Nitodo wagoto ikibia kanyamu wagoto ikibika hajietu. Naisi edifitari sinasi ya katiri yawe shagini ya fatara korea na ya fatara kwenye wa admodo leo tige ilu onake ena toana ni mara fatara korea na maikarewega
I love Jeruaga Duri, Hero Garandi Mwega, Marie Nyambura. I love her positivity despite the situation she is in. Oh, may God hail her. Amen. Oh, to some number, channel 0742-36-2887. 0742-36-2887. Na naba marito ma mpesa mewe kahari ya kiwa gari uwajiko. Na nse waja gari ya kura zimu muno nina ashiko. Newe ila urea urawita. Amen, amen. Ila zimu nisho shiro dunirira. Aha, Beatrice Jerry. Mombasa joto tu usingizi hakuna mewe. She received quick recovery in Jesus' name. Mm-hmm. Amen. Jerry waga zimu quick recovery Harriet. Iko pindi hapo chini ya merena bae haha. Haha kia dani hodele pimete. Radhimo muno namesake na Harriet amukira uhamio wa naihenya. Harriet ni aramukira mahoya mau manyu na akamugwa Ngai wa moyo amurathime. Gathabari gaka nitugokangite kwa ihinda na Ngai nĩ ekĩrire mũrigo wa Harriet thĩinĩ wa ngoro yakwa na nĩ njũĩ nĩ Ngai wĩkĩrire nĩ tondũ nĩ ngoretwo na mũrigo wake mũno mũno mũno. Niĩ na nĩ makaga kũmũkĩra wenda makaga akoragwo mĩte ta mahiga. Na nĩ angenagia mũno tondũ nĩ atũmaga na niĩ ngĩe na hinya ngamenya no tũkũhona na no tũgũkobora. Na nĩkĩo Ngai aramũheire arata tani, arata tawe, nĩgetha ũke tũmũsupport. Ũke tũmũsupport nĩgetha hau hangĩ hatigarĩte hakorwo ti no wĩra wa Ngai. Ithuĩ tũraruta wĩra wa Ngai, hau hangĩ nĩwe ũtigĩtie. Na nĩ mũrathekeire nĩ Cross? Ũguo wĩka atĩa na nĩguo nũgire kuma kĩroko? O, na gũciĩga mbia? Jikiria Crocs cia Harriet na nĩ ũrĩa anogetie nĩ irati. Rĩu aya nĩ gũthekere. Nĩ mũtarĩ. Ona nĩ ũkona nĩ mũtingĩnoga nĩ iratũ kuma kĩroko na thabarĩ. So, thank you so much, Mama Shikos. Ithuĩ tũtikuaga ngoro. Aca tũtingĩtĩkĩra. No nginya tũgaikaraga twĩ team strong. Nĩgetha tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno matũrorete igũrũ. Ngwĩra koguo wĩciragia, wonaga tarĩ we mũru biũ, wonaga tarĩ we wĩ mũico. He mũndũ ũkũroraga agakwĩrirĩria. Na imagine ta rĩu kana kau ndĩrakwĩra ũhoro wako, twahũrĩrwo thimũ twerwo marĩ nja na mamu wao. Na nĩ often ena kana karwaru gatirũgamaga, gatirĩaga, gatiikaga, gatirĩ ũndũ gekaga ona ũmwe na arĩ nja. Wecirie ũhoro wa situation ta ĩyo, ũkona ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Na hĩndĩ ciothe ngwĩraga, ũngĩgĩkorwo ũndũ-inĩ, ũgeciria ũndũ ũcio ũngĩ mũru taritũ Mungu andũ marahĩtũkĩra. Ũngĩgakora we ũkũmakagio atĩ nĩ mwana waku nĩ ũrerirwo nĩ akũingatwo cukuru tondũ ndarĩkĩtie kũrĩha bithi. Ũgacokeria Ngai ngatho tondũ agũke e mũgima. Na nĩ mũgũikara nake hau e mũgima. Ndũramũkua, ndũramũcenjia nake, ndũrĩ ũndũ, yani nĩ mwega, cokeria Ngai ngatho. Mũndũ ũgwĩtwo Sikonize arauga Harriet Ngai akwendete mũno. Amen. Njĩtĩra andũ acio thengiũ mũno makandeithia kũnjĩtĩra andũ acio. Ũcio itwa njĩraga gũtirĩ Jerry mũhũthũ kana ũkuaga ngoro. Jerry nĩ kũnjikaza kabica kabica. Nĩ kũihũria kĩrĩu tondũ no nginya tũgĩtũre. To mũtũrĩre ũyũ nĩ wa gũgĩtũrwo ikana nĩ atĩa. Be blessed so much, Jacob Tuo. Thank you so much, Kevi Jimmy. Uko aje kademu ndio naingia hapa. Karibu sana Kevi. Tuegoko thibitarĩ nĩ tũkũrehete Harriet keha kairĩtu gaitũ. Na nĩ karacũnga. Mwanake gacũngĩra o ũguo. Tondũ nĩ kaheo ndawa, nĩ tũkumĩte ndagĩka ingĩ na twerwo nĩ gakũheo ndawa na no gakome, nĩ ĩrabatara kũhurũka nĩgetha agathiĩ thieta rũciũ rũcinĩ tene. Joseph Kiuge ya wĩngorota ya Karangũma. Asante sana. Thengiũ mũno mũno gwĩtwo Joseph. Ngai akũrathime. Na Joseph ũtũikĩirie kĩndũ mwena Fezi Jimmy. Fezi ndambigaga na thutha, yerĩa kũnekĩra mbuba ya mũtungatwara kwa Harriet. Na Ngai akũrathime mũno Fezi. Inyuĩ mũrathime mũgĩtũikagĩria kĩndũ nĩ tondũ wa Harriet. Ngai wamũoya mũrathime mũno. Samuel Shakes Jenga, proud of you mama. Thank you so much. God bless you Samuel. Ngai wamũoya nawe akũrathime. Kerry Wito. More grace Jerry. Thank you so much. I need that grace. Tondũ ngwĩrie wĩra ũyũ tũrutaga ti wĩra mũhũthũ, ũbataraga grace nyingĩ mũno ya Ngai. Onake Ngai nĩ ũkũhotithagia tondũ ndĩrakwĩra ekĩraga thayũ ithenya rĩa kĩeha, agagwĩkĩra gĩkeno ithenya rĩa maithori thĩinĩ wa ngoro yaku hĩndĩ ĩrĩa wanjia kũmũtungatĩra. Ũyũ nĩ wĩra wa Ngai tũraruta andũ a Ngai, na mũtigetĩkĩre kũndiga. Ndikaingĩa ita ndagĩka ingĩ ta cigana. Let me see. Ta ndagĩka ingĩ ta cigana.
tadate nima leke iki tadate ati 40 ora ora mata jiwa ke ada ora tika fa keri ritora ora jira mock dress Nini ina mutiraji jura zona hanini. I love your boldness, my dear. Thank you so much, Lillian. Na inyo mutarame nye kire gito mitu kukoro uko. Nilireshi ili ya... I think nengu fatara tumaye. Uka udeji hanini kutari yukoro hari kidogo. Kudu kidogo ene. Uke hanini. Uke hanini tumaye hake. Kegira tumaye kwa hivyo hanyo mtabudu. Hai. Hai, jenu wa ilimu. Asante ni sana. Had my dear haha, they smarrow your pain, making work for us in other. After Matari, you know, Mary, what happened to Harry and what is happening and what are we doing here? Hi, hi guys. It's a Juanita. When you monitor you are there, you are moving. Maybe you could get to my. No, I think that's Anna. To her hand, you do a hard yet. For Correto, Narugano, do a hard yet. Or yeah, I could get paralyzed at her mono. Naroshani will arrive in surgery. Kebikitare kinya daisi tokire tumuikari nige dadakano ge daga ki boy ke muno ke haha kaire tubaitwa na nikabye gushoga nike tu haha na nabaya Harriet ne tumekere ta hauli 0742 362887 bale to my mpesa ne Harriet wa dare wa jiko karibuni sana inyo muraigira tuzanjeroge mejeho kalapa hilha kihoga Samuel, what's happening? Ni Harriet, tulateje tu edifitare, roshini kwa radhi sajari, apa la laitiri ya keheo mwana, kogunia kore tuona denosho, habino hami ya kate tatogwa, lena shiana inya venya, mara vini sana shiana inya, na wedagi hota kumatejia, kogunia tumwede ile mwiritu wako mrora la shiana, musiku ina shiana siyake, ile si tutigire na wangare, adoema kore kamagi tufuata ni mwoy wangare, Karibuni sana. Thank you so much. Nini naongelelewa sahi. Tunaongea mambo ya Harriet. Wesley Duncan. Tunaongea mambo ya Harriet. Kesho dia naenda surgery. You look good girl. Keep going. Thank you. On her behalf. Ni aloka. Diyo kuda mae. Nano vinyawele waza yugidi nabere. Turate hivya Harriet. Harriet yura tukore katoki ya rio horo wake. Roshone kuwa agadi ya surgery. Gainia society. It has been a journey. But no turamuhoya muthi na bere na gukanyitirira kairitu gaitirira cogire ni kaheo dawa rucio ni gukara disajere reke de muririkanie namba ya Harriet ni 0742 362887 bare to make my pesa ni Harriet wagare wajiko you look good girl quick recovery to her thank you so much Sam MK pole sana and quick recovery asante sana yeah she will get healed tumuhoere Nia basa jaraya ke ega koro in successful lusyo. We believe in God. God bless you so much. Ina muragi niya arata kwa. Na murika ne. Tepi ki ispea mudenye wa umode. Yuma uhoro wa kogia nagwa tani wa mumono makiria na gali. Todo gali ito niwe uheaga mudo. Kirea ona na tata ajigea. Na ibeidia nige muno. Ado makoro wa marito hii oneshi unako na muri tata ajigea. Ni de gitagura gona besha no bukono na besha ni gimuno ewahinya wa kwa mami na kwa jina wako amen tora muno de gimuno mudu wetu siko nai asante sana gari Lydia waka maruha gari kwa salama Jacqueline wako kutore wakari mimo amen dai mtu arigo mahoya mau tondo gura ga hebe sio de kidu ku uhada ona toikara Ona tuwa atasimi nilani kiwa ahadiye. Umani ya te okegeza na watu kona. Uwamega muno. Mwodo kumenyagirira kiu arahada. Menyagirira muno kitu kiu arahada. Todo umano okageza. Nadiwe weo raja sirile. Siku ilia wanajia. Miagiria wanajia. Siku ilia wekaza. Hii no ukeda. Ni uga kena okegeza. Hii ni uka igua wega. Uga asamiru watea. Ni uka igua uru. Hii hebe ya wakinya. Hebe ya magaza ya kinya. Ni uka igua uru. Hebe ya kugaza liye. Ni ukagetha wi mukeni na kumi kwenda ukagetha wi mukeni u make sure ni wahada kidu kilega ukeni hedi ya magetha nishikamai asante sana unakaa kuwa mama thank you so much u make sure ni wahada kidu utakarira kana kidu utakehitha ukigetha tondu adu ni mahada ambao ndo maingi muno no hedi ya magetha
ukona mundu ni ehitha itundu nginya magetha mau ni maramuconora magetha macio ni maramu maramuconora jaja robert kimana we muthenya karibu sana ni muheirwo gitanda ni tuheirwo gitanda kaingi tuwitike haha na ni gacunga ni gakorwo gathe so dawa ni tondu ni kararo kathie ta kiroko na to kugita to gaikaria nginya gakome tondu ni gakuthuaga ngoro ta ini na muhanini no ni gacokire ri tondu wa gaikara to hura story guko twatheka nginya gacokwo ni thani ato tire wo dire waika guko ure kaheri mo hata ucije hizi de waika ole guo to huana ure kaheri na tori ato jimundo tu boto na kana ni mweka ega ni to ndo hago te kia guka ni kiwa to ikalje ni ikara guko to ika to kugere to ika dia haje ni ashoga na to ndo ni gashoga uitwa tigia au kagorira matunda ukagorira dawa iria gakunyona kauma thie kana to ni njui ngai tu ya gutuma haje athiĩ na magũrũ nĩ ciĩgiĩ nĩ tũgoka ningĩ o haha kũgocera ngai witũ ho na nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ harĩa atũkinyĩtie tumĩte haraihu mũno rũgano rũrũ rũpoli-inĩ I love you, I thank you so much tumĩte na rũgano rũraihu mũno Josephine wishing her quick recovery in Jesus name be blessed mama amen and wago looking good thank you so much hey good job Wajiru Sarafina, Jenny Doga, I love you so much, mama. Thank you so much. We do anine ugeneli aiza sisi, okay? Keep up the good work, our sister. We go with what? God works the best, sure. The big team, we haha. So, haha, nipo doa Harriet. Na wewe, hauluji, ojikariti, haha, nipo doa Harriet. Nipo doa wewe, doa gani. Ete kila iku handa, kile mudo, jenda kogeza, mkeni. Mwere kutoko, yu horoa kogeza, jenima. Nyobia wetikire ukahanda na nikio dogi juga maita maiki tole tole ya do mudo weto meridane yaitika my friend thank you so much meridane okoreto we support nene muno ya yorole bila avisa na duwe mwero kuradu mameli utodo wa wedi wa kumwega na nitodo wa ukoro imurata wako na nitodo wa kuni support mawira ni maregore togu nita nikoreto oke dumira support ya kuno watu mira dole tura hore support God bless you so much na nyo domuko weto mwe kovu na nyumura dina bere na gotuma You is my love you, Jay. Thank you so much. The one we are all Muradima. God bless you so much, Jerry, with the big team. May Almighty God heal her. Amen. Amen. God, you can hear Nabaya Hari, 0742-362887. Karuga doa kanito kukete, It's very unfortunate that we still thank God. So do ndagitari merati ngikoro hali yago dekiro tene ona gezi tene muno na maguru no ni tondu wako aga ukoti na kwa mundu ngumuni taguoko na kwa mundu ungumurehete haha ndimurehete mithenya wa mundu ne kaita miaka itatu ate kuhota guthie na ate kuhota kuikira undu ono mwe mundu gutu jisi do at be strong ni ugenaje muno to itai wera wa guy good job thank you Catherine Charles get the way I love you mama thank you so much for your love Catherine Mama Shiro, may God bless you, Mama. Amen. Wow, Jay. Jerry, we took a decam one of you. Thank you, Mono. Wow, Jay. Thank you for the support of Yaku. Negona, go to the table in my Tamagina, the Igor, the Mukeno. Gokuraga, Olikane, Ohoro, Olu Tureka, Woku. If you move the better area, Tulhe. A few more do to advocate. Adagimetoro. I had the memory in the Maho. Na, no, me hanging out, I am moving. No gitabrokie guko gwaku ni gukorwo ni wanyitanira na ithuĩ tũtarĩ mĩciĩ-inĩ itũ twĩ haha nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai na ti atĩ nĩ maũndũ tũkwagĩte ma gwĩka tina maũndũ maingĩ mũno nĩ tondũ wa kwenda kũruta wĩra wa Ngai nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ na we ũratũnyitĩrĩra we ũratũteithia gwĩka ũũ tũreka ndĩ wamwe wa mũrathime ririkana twana tũu twaku imagine atĩ ũkorwo hau atĩ mwana ũcio na ngĩgwa riko no ahĩa tu ũmwĩroreire tondũ ndũngĩhota gwĩka ũndũ That is very sad. Mundu gutwo tabitha wa boy wira mwega wira munene ngai atoe akurore tondu wa kumugwatia ngwatio oma thank you amen monica jerry god bless you name so much love thank you even now she will walk in jesus name let the weak say they are strong thank you so much shiko ni tondu washi wasiafata uraumiriria Harriet nacio na nginya ciugo icio cianyu nĩ iratũmwo nĩguo tũgĩe na hinya ndikana nĩ ũrĩ wakorwo na mũrwaru we nĩ wĩra waraga maita merĩ ma ũrĩa arwarĩte ndikana nĩ ũrĩ wakorwo na mũndũ ũtarehota we nĩ we ũiguaga ũhotekete ngoro mũno na ciugo cianyu mahoya manyu nĩ maratũkenia mũno support yanyu ĩrĩa mũratũtũmĩra ũndũ wa mwero mũrathima
mitobi wa wendi wa nimwega na washiko cyangwa nago muhoera gaito aromundikana ugikage hateka inyego yakakundikana ugikage naudu ubagudenia ngoro gaito agakutejanirie kihatu na gikeno todo lejo ni demura wake ni kagogo. So God bless you so much biwango ya murathime muno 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 ni todo wagwitikira kunyitania na kairitu gaka kairitu gaka ni nyina wacio na inya ni gutuga gaina kana thime kuna cionenya na gukorwa kinduru wetwara miaka etatu ikaudo kanini ukiweza ciana kana kahari tikaria arwarire akigia hena miaka etatu rii kadare gukwiraga haho ri tutigire gakirira na kena miaka etatu gatiri kona mamu wao agithina magoro ciana icio ingikorwo ni irathikiririe rugano rwa Harriet atwiraga uria ciana ciake ciamuria ti mamu wao ati mamu wao ni athiaga na magoro nginya makimurega ni marigwira munene muno wa kumaigithia ati we ni mamu wao ata ndari muru wao kaiba nginya mwiri agacenjia kaira ni ari na ihinda itu and it's very very sad. Karibu sana mundu gutuka rango wa muraya ni kihaki nene muno mwana agikurera na wasoko kamenya ndu na hoti ona wa gukira umukinyire ati tondu ni ora tondu ti mamu wa mundu gutu wa uje je ndukana noge na ngai itu agutura akobara ni kima amen amen. Ha karango wa muraya karibu na oke ukirenge kedu leje mundu wa wedi mwega he mundu wa njira ati ngorota yaku domera kedo kia mundu kia kairitu kareta go Harriet na Harriet ena miaka minini muno ena miaka minini muno miaka 29 only miaka 29 only nio Harriet enayo kwa hivyo ena miaka mingi muno ya gutura ena miaka mingi muno ya kurera twana twake kwa hivyo inyu mureka wega ikai wega tondu nijuu thina wa Harriet nironeki na ndagĩtarĩ nĩaratuĩria Harriet nĩegũtwara na magũrũ ena miaka mingi muno ya gutungata Ngai ya kurera ciana ciake na tondu nijuu no tuhote gwika ũguo. Aha oye it's sad. Yeah, it is very sad. Mundu gutu siko niki hakinene muno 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 oye ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ kĩa goro. Ngai aririkane mũtumia ũcio aramũririkana atumia nĩ moĩ ruo rũrĩa mũndũ akoragwo na ruo rwa ciana hari tĩrandĩrie kana kau gake nĩ kagwaga agakerorera tondũ nĩ akarerete nginya gathĩ rĩrĩa gambagia gũthiĩ na magũrũ ndahotaga gagathiga kagwa agaikawa thĩ nginya rĩrĩa karĩng'ang'ana kahote kwĩyũkĩria tondũ Harriet ngũrie nĩ mwana wa ndigwa na kũrĩa aikaraga aikaraga mũciĩ ũrĩa atigĩirwo nĩ cũcũ wao na cũcũ wao nĩacokire agĩkua ũrĩa warĩ mũmũrĩru ũguo Harriet aikaraga arĩ woika na nĩkĩĩ hakĩnene mũno kuona atĩ ndangĩhota gũtungata ciana ciake na nĩngũmũcokeria ngatho mũno inyuĩ mũrakorirwo mwĩ haha na mũratũtũmĩra support yanyu na nĩ kĩrĩa mwaka rũgendo wa kakararĩ karaihu tondũ nĩ tũrahotire kũingĩria ciana cukuru tũrahota kũmagũrĩra gĩtanda tũrahota kũma na arata mũrata ũcio ũramatwarire TV he mũrata ũngĩ ũramũgũrĩire thimũ o ũguo mũrathimũ gwĩkaga angĩkorwo we no ũhote he mũrata ũngĩ ũramũrĩhĩria mbeca nyingĩ mũno gũkũ thibitarĩ na arauga ndekwenda kũmenyeka atĩ nĩyo ũtũmĩte nĩyo ũratũmĩre twambie process cia thibitarĩ tondũ ndariragwo ngwambia kũ kũringana na mbeca iria ndetirio hĩndĩ ya mbere ndaheana rũgano rwa Harriet ũguo no mũndũ wa wendi mwega ũrerutĩire na nginya hau hatigarĩte nĩ ndiũĩ no mũgwĩka ũguo nĩ 742-36-2887 nĩweka wega mũno nita nĩ tondũ wa kũhelerie namba ya Harriet he message ya Harriet nĩ gũthomera message ĩyo ya Amerika wa kĩgoco aimina Anita to nĩ ndaihu aha ĩgeri niko na katoi kangu hũtubire kapte nyamũ ya Amerika nĩgetha tũcoke tũrũmĩrĩre tondũ ona nĩ karũgano itangĩhota gũtaarĩria haha na ndingĩhota gũkanyita wega ndĩ haha nĩ kapte tũgũcoka tũmũkinyĩre nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũmũteithia na tũmenye ũrĩa tũkũnyitana na andũ a nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai hamwe. God bless you so much. Ĩgeri with big team. Amen, amen. Thank you so much. Tugire tũtirakoma na ihenya tũkuire tũikare ndagĩka ingĩ cigana tati ati 15 oh 15 nĩ ndaigua maũndũ mako hĩgwo ya ndĩrenda kũigua. Asante sana mũririkane topic itũ ya ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa favor ya Ngai.
na sifa ya ngai nikoragwo kuwanite na maundu maiki muno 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 na mamwe ni maya mureka haha utode ni ngai uhega kuva ni ngai uhega mundu sima na ni ngai uhotithagia mundu kuhota uhoro wa kuhota ngodi mundu ni atiwaga matua na gutire mundu ukiraga rucini afangite gutinde murakari gutire mundu ukiraga rucini afangite gutinde asitikanitie maundu maria mamukorete muturireni uyu ne ni mundu ni atiwaga itua ria tiriri maundu maya biko macagura gucagura maria makuhethaye no gacoka gakora ona wenda ni waremo ona wageria kuingiria ati ati maundu mau matigakugie ugakora ni waremo ndoka gukuhe hitho ya atiriri ni ngai uhotithagia mundu kuhota gucagura maundu maria magugukenia maundu makurakaria mundu ni maingi muno maundu ma guturia ngoro cia andu ni maingi muno in fact ni muko matukuhiriria muno gukira magega maundu ma gugutura maundu ma gukurakaria maundu ma gutumatithia utari mukeni nimo kaingi makoragwo makuhiriria andu na hindi iria wakuonia maundu mau hindi iyo woya maundu mau wakua na ngoro yaku na meciria rä hindi ugakorwo na thayu na munini no mundu ni acagåraga rucinä gokira kauga niä gå tinda ndä mukeni gå tinda na thayu gå tinda itarä na ngoro nditå no ndå cio nä ngai åhotithagia må ndå akå hotithagia na kä gå korwo nä må rata waku wa hakuhä tondå må rata wa må ndå nä ateng'eraga hĩndĩ ĩrĩa ena thena må rata wa må ndå nä ahiũhaga gå teithia må ndå jeni kä mani må rata wa må ndå o guo må rata waku ateng'eraga nä guo mugaga haha o guo må rata waku ateng'eraga noguo ngai ahiũhaga gå kå ninĩra maruo ma ngoro nä guo ngai ahiũhaga gå kå ninĩra mathä na marĩa marakå hĩngĩca nä guo ngai ahiũhaga gå kweheragia nä ngeca ciothe na mä timo yothe ĩrĩa ĩngĩtũma må tå rä re waku å korwo ũtatariĩ å rĩa å ngĩigĩria no nä getha nake kå hoteke å guo-rĩ endaga atĩa ngai witå endaga atĩa nä getha akinyanĩrie å guo endaga ngoro njega ngoro theri ngoro ĩtatitikanĩtie nä getha one handå thĩinĩ wa ngoro yaku na ndä rakũria må thenya å ngĩ haha mä tambo-inĩ ndä rakwĩra ngai angĩona handå ngoro-inĩ yaku ha gũ ikara nä guo ĩyo ona nä we å mä cokagia ona mä ingĩ ndä gå kinyagä ra na nä kä å koraga rä ngä må ndå ena maå ndå må ramåroro gå må kaigwo må ndå aracabaigio atä å rahota atä gå ikara å guo å ngä hota atä gå korwo wä må keni å ngä hota atä gå korwo wä na thayå nä tondå na maå ndå mangä matinakinya ngoro-inä yake ngai amonie tene ngai onire mä guoyo tene amä hå ndå ra na aminanga amä onire tene ndangä reka å tonye ruo-inä ndangä reka å tonye kä girä ko-inä tondå nä aramenya we nawe ngoro yaku nä å mä hothete harä we nä getha ahote kå må tungata na ndä hä ndä ngä thiä gå tungata ngai rä hä ndä ngä tå ra papasi ya må ndå tondå ithuotherä to nginya tå gå kaga haha thibitarä to nginya tå gathiaga kå gä a harä ti kwao to nginya tå gateithagia mbethe maraika tå tiä teirwo wä ra å mwe ithuothe nä harä kä ndå kä rä a ngai akå mbä tie å gatuä ka we nä å rä papasi gå kå thä ribaru nä andå arä a angä othe ribaru nä maå ndå marä a mothe makå rigicä irie thä ä no nä å koragwo na papasi ngai ndakå mbä te o å guo atä rw o å guo aca nä harä å ndå å rä a endaga å geka na hä ndä ä rä a å kambia gå tå ra papas ya ngai gå kå thä hä ndä ä yo nä guo må kagä a ndä gå nake makäria tondå å koraga maå ndå nä makå hingå kä ra å koraga mä rango nä yakå hingå kä ra å koraga maå ndå maku mothe marathiä wega ona huhukanio cioka ona maå ndå marä kå moka ona å korwo wä kä wanja-inä kä a mbara å koraga nä waumä ra å koraga irä na thayå tu tondå å reka kå ringana na å rä a ngai arenda wä ke na hä ndä ä yo å reka å guo hä ndä ä yo å ratå ra papasi yaku hä ndä ä yo nä guo ngai ikaraga nawe hihi we nä we wombä two wä kage atä ä hihi nä å ramenya gå kå ndå wokire gwä ka atä nä kä kä gå batiä gå korwo gä ka tondå hau nä ho ngai witå okagä ra nä tugaga maita maingä ngai nä atå tiganä irie nä tuonaga ngai tariganäirwo nä ithiä no ma nä atä nä itä tå tarä twamenya ngai atå mä te tuä kage atä nä itä tå tarä tå raria na må tumia å ngä må rata wakorwo kä te gwakwa wacici aranjä ra we nä oä abatiä tu abatiä tu o gå korwo akä ita mbiacara aranjä ria nyambagia kabiacara handå ngendia within one week ngahingå ra nduka ä ngä nene gå kä ra nginya kau kangä ndä rari nako kana gå kä ra å ndå å rä a nä harä å ndå å rä a å batiä gå korwo gä ka na nä harä å ndå å rä a ngai akå rathimä ire na hau nä ho ngai okagä ra hau nä ho ngai akoragwo hau å batiä gå korwo gä ka ũguo batiä gå korwo gä ka hau nä ho ngai akoragwo no tondå tå rä andå na tondå tå rä andå ngoro hũthũ å thuraga o gå ikara tå rä a arakaru o gå ikara tå kä cirä ria maå ndå marä a maratå tihia ngoro o gå ikara tå gä cirä ria maå ndå negative
nobi nyaga taka tukama udoma umoja na makuli kishiri, utusi wadi raibu wena guo, wado utoa jeni nana, udoma umoja raibu makuli kishiri, dini wama udoma, eda kaudu kera dini wamo, wako, hatiagite kaudu positive, hatiagite, hamu duraje ya tini ratu nigo mbida siyote, agarati gani leo arekwa si leo kura dini wakorosi wode ni heno dumwega we dini wakorosi nyonge ni kwadu sumwega okore na vu gai vito au heaga hinya tore eke ile makinya masio zeze niya ile seo grene kine godire ile ke ito die todu natuwa zino togokuwa nate karaha no togokuwa gai vito ni akira ga kao do kao morurumo kwa hata toro ukanyita uge dini wodo wodo waha nika Mwaduma mwode maritu mwuma ya maritu. Mwa ya kawaduma kafoziki. Kauka mwetu. Kini zedila mwedi ya terele. Na ukorora hati umiru ndesiyode. Nekia zagaya vila kuhiguri ya mwuna ago hado hazi. Ako heido mutakaru ya na mwode. Hado nerani ya nguru jimu nwakejira. Nini nida adigia diya sharakunduku. Nini da higuri ya wira muna. Nini da kiriatea. Nini da kiriatea. Nini da ya sokiri ya mwode. Mwaduma mwode nini da kete. Na fai narimaradu ya. Nani tena moja siri? Yes, alikuwa gani dada kutoa kuhusu kagogo kutoa kwa wiki kwa wabere wa bageri ndio duka tunua bageri ndio duka tunua dada dada kile kwa bageri kuroga. Dini wado siri na wimu ni tumu na wabuwa kwa dini wado siri ni harikito positive impact. Na kile kile kutoa kwa kihia kahinya kile kile kutoa kwa kihia kira kahinya wa siri. Ati ona kuhana rogo. There must be something good in this. Hodo ni uriangora kwa jitiketie. Jitiketie gai. Nua rekelelie maudomo kema agore. Marima akonina. Nogo nugo fati yoko kwa roo uretikia. Gai dake kwa hera maudomo ago kumina. Hodo ni akwe dete. Koro dekwe dago tole dogyo kelire. Koro dekwe dago koro we mwoyo. Dogyo kelire. Hado jimono mako mafagite maudomo ama jimono. Nua kona masina kinyo nila. Hodo ni mahuro kakana maisha maone masina maisha. Kila nito mwiti yoko roo we mwoyo. Ona wenu mwaki ni usi uraigwa wena mwaki usi. Ona wedu maine ya orona. Na wedu maine na namuno. Hena geto mifurani. Heno do. There is something positive in that situation. Na ugisagwa kwa ya maudomuwa de mwono. Okure namo. Maunumo okwa jolivya. Na ugisagwa kaukamwe. Kaukamwe tu. Ka positive. Na wekira gajbeini wako. Kaunikuwa gaya tola na ganako. Na gajekira hinya. Ala gakira mururumo kone kete toreda gudira kone kete taigo mwisho waku gai wito agasema wa bererie rinzi na kete dia gana bere mudogo ito chiko nice how you focus on positive things yeah very true no bige to exactly maudine mau ono na afrike gore mesiria mamudu the mind mesiria mamudu nifane munu ite gore uge tu itua Riyago shiri ya maodo negati. Let me tell you. Hey, magoi karagira. Uka hiniri rika. Uka heja. Uka wala pressure. Uka wala sukari. Uka wala hidu ya siyo de yora wakini ya subina mashani na kie. Hidu ya siyo de wako wadore kibu tari na kie. Owe mwene niji uge shiri ya nige wayo do positive okore na guo. Odo selebuo ojiyaga oku motikula yaga motore ya ide wako. So it's all about you. It's all about your mind. Your mindset, nikilo kuwada kukura na kia. Nikilo kuwada kukua jolibia, padumeshiri ya mamudu mbeto marima kwa jolibia. Na aje wesiri ya do negative, wesiri ya kage negative, wawo kakage kasi ya kana kage, hawo kakasi ya kage, orekoro na kusukuru, kwa negativity. Wawo kitura miyakai kumi, wesiri ya dongwe, oliguwa gariwa ni todo wa dongwe, todo kiu neki kidu kiri ya osia jana ya, omudeyo wakio. Na nigime siri ya omau todo ni maku, Na gani yako hete hinya, no upote nijiku ya kaudukega, nijio waje wakasiyari zani. Within no time, wakona mawega, nimu mara ako ubanea, mawega nimu mara asiyara na, mawega nimu mara ako ume maige motore ini wako. Mwada weto na nisika mawe, jiri ya inspiration, thank you so much. Ani, na mwada weto tuzani, ati ginya masani, ee masani ginya sibe, kika ni wako amodo kutiki data ya nakio. Sukari, basali, kile kidu, kile kidu wa tali na kio.
وتركيدو أتاري ناس ألي دي موغي كي كي positive ألي دي موغي كي positive تبو مشيجا ماكي ما سيارا غم سيجا ماور مشيجا ماكي ما سيارا غورو مشيجا ماكي ما سيارا غم ايدوري مشيجا ماكي ما سيارا غم خوطو مشيجا ماكي ما سيارا غم دي مكانيو مشيجا ماكي كيمي كيو كيو نجي دي كي ماورو نبو مشيجا ماكي ما هان نجي دي كي ماورو هو at the end of the day wako wako tirikidu kiega ona kimwe ukona mutorieni wako bino doga kenera una otumu mwe mwega hati ndugu kena hiyo no mwe ona leirio ona wiha kema guta no kuhuyoka ona leirio ndugu ginora kana okanora miki makirio kahana kiri yetari kiyo kitodo meshiri ya makulige kuhiki ya maondo na meshiri ya makulige hada nijika odo kamwe kera usi ni mtu wa hada una mashiro maria ukuona leo nigi ni mama wega ugaciara thayo ugaciara gikeno ugaciara riri ugaciara maundu maingi maria mukanagira na gukorwo ati fiva ya ngai igoro riaku ni tondu ni wetikiria meciria maku gwiciragia maundu maria positive all of a sudden you all love Jerry. Thank you so much Bill Phillips Gogo nongiye twetikire na ningi mutikaye kuriganirwa tugo kuneta ndo ahariye nĩgaririe mũno ndatua kwaria nĩngeragia tondũ niĩ kampeini ĩrĩa njĩkaga nene mũno nĩ ya Ngai na nĩngeragia mũndũ Ngai nĩ wanyu kana nĩ waku tondũ niĩ ngoragwo na Ngai wakwa na ingĩtũkũhe ũhoro wa Ngai wakwa ndiũĩ kana no nyume haha tondũ ikara haha nginya rũcinĩ tondũ nĩngeragia ũhoro wa Ngai wakwa nĩngeragia ũhoro wa Ngai niĩ njũĩ ũhoro wake na nĩngeragia ũhoro wa Ngai itabundithagio nĩ mũndũ nĩngeragia ũhoro wa Ngai njũĩ karũgendo karĩa tũthiaga nako nake nĩjaragia ũhoro wa Ngai ũhonagia ngoro nĩjaragia ũhoro wa Ngai ũhanagĩra nĩjaragia ũhoro wa Ngai ũcenjagia mũtũrĩre Ngai ũcio nĩ ndĩmũĩ na tigũbundithio bundithĩtio na tikwĩrwo ndikaikarie thĩ ngerwo nĩ Ngai ũndutĩte na ndutĩte nĩ tondũ ũtũthiĩte nake karũgendo na ndutĩte tondũ nĩndetĩkĩrie atuĩke mũrata wakwa tũtikae kũriganĩrwo twĩ thibitarĩ ona tũkĩaragia ũhoro wa Ngai niĩndũ wakairĩtu gaka keha getagwo Harriet na nĩgakoma na nĩkarathiĩ thiĩte rũciũ rũcinĩ thaa igĩrĩ cia kĩroko na nĩtũgakorwo haha ningĩ tũgĩkenerera kuma thiĩta kwa Harriet na ndĩramũũria mwĩtĩkĩre karũgendo gaka tũtwarane na inyuĩ tondũ ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa Ngai aratũheire na tũgũtigĩrĩra Harriet nĩ ahona nĩ tondũ wa Ngai tondũ Ngai witũ nĩnjũĩ nĩekũmũhonia tũtiramenya Ngai aratũreheire Harriet nĩ tũtiramenya kĩrĩa kĩratũmire Harriet akorwo mũtũrĩre-inĩ witũ mũthenya wa ũmũthĩ ndũngĩmenya nĩkĩ Ngai hihi arakũrigĩrĩria na ciringi icio 200 ũgũtũma ndũngĩmenya nĩkĩ Ngai akũrũgamia kĩngĩragũkorire na 500 ũgũtũma nĩ tondũ wa Harriet Ngai nĩarehagĩra andũ maũndũ Ngai nĩakũrehagĩra kĩũndũ njĩra-inĩ ciaku one ũrĩa ũkũndithia nakĩ na namba ya Harriet ĩrĩa ndĩmĩcokera thoa nĩndĩ ndĩkinyĩte hau 7 8 7 7 8 8 7 7 8 8 7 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
na kuhoya gira. Unu genezi ya muna kwa dunu mutumaga adie na hinya kwa wadu inabere. And I'll tell you something. Jokera nigeza deki, producer wako nera gira haha. Maudu, madhani madhile muno. Nance kama wow. Thank you for acknowledging my comments. You always bless my heart. I'm watching you from Sydney, Australia. Here we are waking up. Good morning. And it is great listening to you to start my day. Thank you so much. Nance Kamau. The one who are kuradhimia mudhenya waku. Na arote mama udama kumadhimia. Na utabirinia mudhenya mudo vato nance. Saagura wakitena dhaya. Ya ineda akumakitia. Kainiwa bagi la mudo ugoro iki. Eji kuradhimia mkura umasitika netie goro muna. Nijiu kuredo mkwa matika netie maudu. Mahane kire, marahane kire nja. Mare uguo mauru gore kalitoheru. Healing is her portion. Thank you Nancy. Nane toye nejiu niyo watu somira sapo siyaku Nancy Kamau. Nana bewe hau ya harite. Uwaturo matika netie maudu wa sero. Okuwete. Kira uko kwa vera. Hehe, ama ito bahana haa. Na hatire mwodo waje tiri ya gedora kirazi. Hatire mwodo waje tiri ya kehora. Niko kira kukegira. Kira kuri horo wa mwesho kia na kuegira.
We are always here because we love you. Tunakupenda bure. Thank you so much. Odogoto Jemo. Okay, gira. Okay, sokera. Okay, sokera hawe tigire. Noga sokera haria. Ona, nihawa bile kogane liya madena. Okay, bia guaka muakosyo. Wa maoru. Wa marakara. Wa matokoya. Wa muku. Wa muakosyo. Nyobeo wa kirene ya otora ga nyoba ya maizyo. Umesho okere. Osho okere hawa bile wakira. Olu mimore na wajiri kwa ya shivo positive. Na hau niho gwera ga. Hau muho mudo hoya gilake raga. Zaita hago zaita. Nyobera goro jitodo na uhoto. Ani. Kwa niyo oku makurega imene. Ma. Oke raga. Zaita hago zaita. Nyobera goro jitodo. Nyobera goro tari ya maraka. Nyobera goro ya kuhuruka vya zayo. Kule ni matahuruka vya zayo goro nesi yao. Nancy, beg you, said something. Thank you so much, Nancy. God bless you. Ate, goroini yaku, no kuraka, no matokoya. Utiriki duwa na kakiera. Yaga yako bire goroeke. Abia waka muakoge, wawoke na. Tua matua na goro yaku. Ate maodoma umatiko dakalia. Ugorosi udoko dakalia reiki. Maodoma madigishe hiliye. Lejwe noga itu ugehota. Ya kubura na kaniwa laku. Shienaishi noga yungi watagudho mide ya. Togo mide wae hiyo. Yungi noga yungi watakoni imira. Todo mide wena hinya. Na gayusi wana kagorosi yetu. Gayusi wana kakori yako hidaru. Gayu itoni ya kaga. Hedele ya waho takumu ihoke la goro yaku yeyoze. Tagikaru. Nimekufa moyo but I'll keep moving. You have to. You don't have a choice mama. You have to keep moving. You have to stay positive. Efe, wa Johnny. Hi, Mama. Mom, Grace, I will support. Thank you so much. And God bless you. Thank you, Muno. You will have been able to support you. Nemureka, we will have been able to support you. Omobe, Hada, Kedu. Ukokuwa Harriet. Ndikana. Ateonawe. Hemu, denya, ogu, sataro, tenji. Na gai wito ni ya kazi kana yeko kenyeke. Nihare bara gai wito soro wagira. Dibame ya kila kila ametikia ato mili ya nilo. Ona dewe. Wehogo la gogo kai waga kumana bara. Ona dibame ya nekoro wago. Niki. Kado gai wito. Iko bineri ya gai. Newe kete mawe gama iki muno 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 muno. Idenele ya bara. Gai wito wakato moro wero. Idenele ya kieha. Gai ya gako hezae. Todo iko bineri ya kenewe kete mawe gama iki. Hii kogi gatu kani ukurago mwodo akwira. Gai ya kura adhimu. Mweka kagi kogi ya gotu mamwodo. Aigwene ya kena naso. Gai ya adhima mwodo. Mweka kagi kogi ya gotu mamwodo auge gai mwra adhimu. Wirago niya doi gana gai ya kura adhimu. You are strong woman Jerry. Thank you so much. Thank God for the things. Mweka kagi ya hii hiwahe tia. Kwa neto hitajia. Nareke gore maita maiji. Aikoroti mundo urakodia. Kana maudu marema kuligishe hiyo. Okora woki hiyo niwe. Niki kewe kile. Niha hawa wahe pili. Uwe atia. Kana ugonibu gai ya kwenda la. Ugimenya atia. Kwa wete kila ati. Oh hedi hedi okwa hano wukwa huna. Hedi okwa huna. Hedi okwa huna. Maudu mama tiko gumatika. Mama nwa adeki no mesi. Dwari kiti ya fizi na kena niko hivyo. Eyo loko aso. Dwari raji horo wa siyana siko hivyo. He na wakina kio rariga. Na hiko nyuma na siko hivyo sako. Leo rari ya ni siyana siko hivyo sako kama usiyo. Mwuri ya gima kana nina turugi. He na kio rari ya sereri. Na hiko rukana kaka nika kukiro gugetu wale na mago. Weo rari ra. Ate, siyana siyaku, ate niwari wa nukuhi gero nyoba. Na mwami ya siyo siyo siyo, noo kori wazi mwaki yama. Wewa niwete wa kafaro wa hado. Hena hali ya tinakewe haha. Ota, onagitiru uweira. Onoreko, dagi uruta. Toda adota gina kukiro huo, adina magoro. Mimi, tutisitotete siyaga mwado positive. Mwado ni orumi usura iwa tali mwuru. Yoduki uratake iso onu. Tamaka zini wado siyo. Heno do mweda zini wago. And that is how I believe. Ni ugonu ono vizi yako. Ni jeseketi kireyo za kihani kara.
ni una toke sama ni na we fara jugaga that was divine ona to ona gigara ona gigara ko ko go pagita go kam ma go mai dimo de yoso na gora dine ko do mo de kilo it was divine why nika ni to gora ni makinya mako na gaida de fika ka to gora ni na tiro ko to go ni makinya mako da ma ga kilo mita yele wa diga to ni ko ni ko ma go ma mahane ki to go gaida manani ni ji ga manani na ko go de dire ro ro sama ni na ke o go go de dire to go tuma na ga wa ko na ni go to gora ni makinya mako o go ni go e ko da todo medie pogora liya dobora yo ne gari ogo ni gobe ya gofange na gamu shokeria gari ehe ni majiki yo kana nyuma kuhani yo na gotina hoteka ogo ni gobe ikwendaga aga osaga yuno na gamu shokeria gari okari okoro hanyo dumi joruka ni gosokeria gari gari regi yo gari yo gobeka regi yo gari todo pa ogo kuhawana nigo gufangite ona koko ndu kune da somiete musaiya gitina ihenya muno kia ngaiga munengera aikarangire mama itama igito hiwa ko gusiga ka ngoma hau cio ni uria muru hau cio ni wa saitani ucio ni wira wa saitani hau ko kamo ne wa thani wa gutawara maundu mau mangi mothe wa gucoka marumirire thutha ucio tondu ni wamugucirie gati na wamunengera ni wetikie ati mwira wa Satani kota ngigwa ni wa Ngai ni getha amenye uria kundi naguo o mukunyite rega ikumi hehehe riu uri ni ndiganyirio ngori ngitu kuhe uhoro wa Ngai no tikare haha nginya kiroka tuinoke riu ana mukuona atia ni unoko mwe mucira ni ndi na guku muona atia andu a Ngai guthi na mbere tutoka tikaga kome na kwa kwa kana ngenda ngenda ga kome tutoka karoshio kiroko jeri I love you chichi sana positive vibes all on you thank you so much wa boy wa kago asante sana no dunia tika tikaje mode positive no matter what atende kwa kirende na wote kwa mzenyo wa mode ona go karatu positivity na go karatu ya kabira ka ni karathirie wika biashara ya kwani karaho karahani no riri utano go nivira wa ngoma ri tera ga ke ile ni tondu ni ji wa duta ha hari ha gi ra ndwa ni hane ni guke I'm telling you the truth gari wi to oya ga tika oya akura gi hoso ni henya muno to da gi tikira uso noka na da gi tikira uko wa te ati ri usi uso ya kene ikurira no hatika ga na zi uso ya kene ga go gari mudu gwitwa Esther thank you kulimu gogo ikarai pole jiri hu ha gura ndo arai ni hane na nene na hena wali hena riri gukira ha hanyima ha te ka bai fina si gosi yake na no ginya asiro magerera ndigeza asihiki to do hau korona mu meshiri ya mai mare hodera ya koya maundu in a very negative way odu wote wa hanika ucio ni wira wa ngoma ucio ni wira wa uria muru ukihana ukaiya rariku ega ya digane irie niki niki gita magai ya digane irie ni wakura ni agosti gane irie ni wakura gane ni wakura gane ya agosti gane irie asabi ke hota niki akiri papo adagi hota ugosti gane irie ui dagi hota dagi hota ugosti gane irie eko ni akwa hile miho mwe amweo ako ni gari gogo wakira dagosti gane irie hau na mamu bita na gana mwaba na gana ase hau ni wajo keja, nitoko ure. Uwe ni wewe ina detoniji ya kuwa, ya ukorone wajo keja. Kwa kwe mwodo kumile na danokia. Kwa mwoga ino wajo keja, ni metoge zili. Kwa mwoga makinye makuwa. Razina mwoko makuwa. Leke kuri ya gozi, leke kuri ya gozi tokia, leke gini magana nande shoka. Ukorone we otogoreti ya makinye makuwa. Hende wa hene wa negira gari kifara. Newe ya uto waraga. Nia diyo dauna mwodo. Ninala gajo na toi gira matatu. Gwa adera miradeka. Nia diyo dauna mwodo hali ya haderefa. Ehele kegwa nye. Asa haa duna to waraga. Asa niyo gara gama kutaye. Gurekyo na kukoko ubrige telega. Ugo nigo teka gazai. Ugo loka gira leo neto diye. Dere da udi kiyo uda gini o gini hana. Waso koko ya kifara. Ona doni reko na agase. Kana atuwa ni hali ya kwa daga.
handu thamakirite metereire haya mundu aliuga ati ni hwaraumia aliko aikona to ta ko hokira ndu mabo ndu ba uko ni ta ko hokira ndu oke hokira ndere posi ri na ikago kali ya ndira mira ha kairo ehira mira ha ya gongo ojige hau no ikara thi no kahorera waga gwika uguo ni kwithaini wakihota kwihokera mundu wari mu ni kwihokera ngai uguo ni gutubati kwihokera ngai muturire yito tondu niwe ukwikirie kiroko wamenye ni mwingira ngari ona oya kifara undu ari na unjokie ona ni gukerurira nyonaga nginya materefu mona jamu gwetu cira tungumageraga naku Nwe mutoria waku wazila hura kwa nguo. E gaini ya digaliri ya kikoni kwa kwa daga kuhu kakaonee. Kwa koni jamu uli. Ako daga muhiu hahiu he. I mean. Mwagi nyewe te kire tu. Tika ime gende. Horera. Monique. These teachings are of great help. I'm Jenny from Yahoo. Thank you so much Monique. Na Dennis. Dennis Kimesh. Very strong. Thank you so much. God bless God, may God increase you. Amen. Esther Senior. Na Sikonize. Strong words, Mama. Thank you so much. Namotika kuriga ndogiti kirege tumwe tukoro haha. Mudo weto Monique. Ni todo metreda kuhe support ya Harriet. Nyabura Rudi. I have learned a lot. I thank God for that. Nelinelia, nedoka karibu sana. Good example, Mama. Leo nikuzuri sana. Hiyo ni example ya kamono mdogo tosiko na Mary karibu sana na basi tosia ya mo support hadi 0742 36 2887 0742 36 2887. Na jubile muridikane ni kwa gai turahada na ni gai turahalitera wiro na todo ni wa gai nobi ya sori na Mary na kaina yoka toki ino kae kwa ya kuhena kwa ino ka kiti nilena la hila reju morona talita yote igwa gatoro siwasi ya hinyama ido cha thank you so much sabe mudo ni thank you mono I thank God for the grace na mulikane kwa ugirehe deshukane kwa shoka vya gado na dinyanogo togwa na chishuko ya deda ugo tigira ate hede shio ve kwa shoka vya gado atakika kuina tunakaniwa. Atakika kuwa tunakaniwa miromo. Atakulebe na kana likena. Leto walea gai maurigoshi ho. Kulebe na kana likena. Leto walea gai. Rigosha ho. Medio tuedaa kuwasha ho. Dile hui kuwela. Gari ya hura kono huu. Kana ya goda bam. Kana ya ruga matodo hehe. Demutori yoro wa maga. Ka! Ukaigua durazi na durazo. Uka durenye nye uwa mite. Nira kuraga ga ni thengi. Ni kamwe thoni tondu hanu na twabe tuhurukange. Riu hinde ya guthio no yo kumenya. Tondu we ni oi kiria gi atu makurugame. Ni ga tondu ni dakinya hau ndaigwa ta ndaguthaiga. Ni ndaigwa riu ni dakinya muisho wakwa we ngai ni oi kiria gi atu mahau tukinye. Tondu ni we uma na kibara. Na ndurathi kuhigisa ngai na kibara ni getha ati umu umu ni ni tuthie na guko nthu. Mureke, murekererie. Na kumo mwode weo rajibo. Kumo mwode weo rajikiria. Kumo mwode weo raigwa. Mwa aboe wako. Abele ya kuiranda ni akuopire gorozo. Abele ya kuiranda ni gaini ubira gorozo. Kuroetari ya ukuwa nila. Na gorozo ukoroni ya mwene. Ugehe gorozo gai gorozo yako. Basi. Mwodo mwodo ni maagirida. Totiri boka igwa kukuni tofira. Uru adu mario na gole makubini. Na we mukenu wa masaja mkwa. Na si ndura atubia. You're just fine. Todo niyo wene gai mwene horosi. Na hedele gai e mwene horosi. Hedeo e kifara ime kei. Hedeo aradi yukumu. Hedeo e kifara ime kei. Tama kona. Hele adu menyaga. Menyaga anikuma kana wotiuma. Ganona adu magirita gali maga soga. Amo ata wako we hojoe. Asoga gohele siyove. Anita, asugura kila hado, ona wa asuga. Kuma hao di hale ni asugure. Na dana maka, dana kumina kana kuma jamu, kana wotu ima jamu, kana woko do gari lei ya mureko. Watu unia amina gari lei dite na konani ya rigu hao. Esa wa,
ndiramenya no ndekinya ikiria ngai ukimenya ga no urekinya ikiria ngai atuike ndereba no wakinya ona mwakora bumps ifana ake ona mwakora ni kugire mbura ona mwakora ni kugire exam ikiria ngai na wetikie ati no urekinya mata what kire gibe kirathi na mbere muturini waku ikiria ngai muthenya wa umuthi ati no urekinya reke ngai atuike mwene ngoro ya and seriously, thank you so much, strong woman of faith. Thank you so much. Amen. Gorgeous and smart lady, God bless be upon you. I love everything about you. I thank God for that, Jacqueline. I really thank God for the grace. Okamenyaga, okoti yo mudwe hakida yedu. Korone tuhotaga, togikete maudu majimu. No one kura fatara kuyoja. Korone hotaga veri. Tugi ogi uwi ugikete maudu majana zaishi. Ugikite maundu maiyana wanya makongo meshire ni mako. Ugikite maundu maiki muno. Koro ni hota. Ufati kumenya dogi hota. Dogi hota. Evelyn Frank. Dogi hota. Dure ndo na umwe. Ugi hota. Dure ndo na umwe. Angikono uhote. Nugi ufili nyero shine. Angikono uhote. Nugi ramenya. Ulea hidi ya oleye. Ora hivyo sigire siye kati, hivyo hivyo hafya viko, siye kati. Niyo gira menya goro yaku ya hau, hivyo hau, hivyo hau, hivyo hau, kekage lako. Niyo gire, huo toi mauduma umaze ini. Nene mauduma ya mauduki waze ini, nega itume ya ba. Huo tagi hota. Huo tagi hota kuleikira. Huo tagi sige temudanyo umwe, huo hige maniyoru na kani uvuo, wane kani uko huhia na matunamba hivyo. Dugi hota, you don't know how it works. We don't know. What you live our guy? We know how much we live our guy. We go buy some akuma or mudeng or marry our guy. So we hear a goifagira. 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 Niyo hea mwodo mwono. Niyo hea mwodo mifomo. Mifomo yo gaya koro kagende. Mifomo yo mwoyo siyo. Kwe higwa kugaya kwe higwa. Ato maka vee higwa rochino. Oe shidia niyo kukira. Oka huli ya zima tawane se toro kagia kuhuli ya. Ono kigeza abo kapa kwa zigo zao. Kapa kwa Facebook kumene no ratred. Kana no ekile teka no ilu watia. Mwono mwono wee sida ya wokia. Yo mwono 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 Nega yowei kamera. Na kumaha wapati kumanya. Ona dhubosyo. Korea de radio. Yoroya dadi kuruta. Yizmi nade soka. Nega yu otomo maudoma kwa mawe nge. Korigara na ulea ebete na ulea afazi. This is very encouraging. Let's always appreciate every situation. And be thankful to God. Amen. Mary Wagari. Na mudogo to John Awashira. Tabida kihara. Thank you so much. Mm-hmm. Gai wangu amura adine muno. Na mwa vendeleti ya moho zi. Kwa vendeleti ya moho zi. Anakono kanila mungu chini uwoza. Mwa tiki hoza. Ile ya kiyona inye. Tuta ikanya mo. Na kanya mkana tola wita muda nya oo mwode. Tola wita la hali. Hali kito ni yako mire. Hali kito la vizye tarosho. Anikatuwe dikitali. Daishi. Tukule toku mwikaria gini ashoge. Toto niya shogu ya mwode kikiri ya gome. Na itana koma, olivikana kutoma mkodi waku namba ya 0742-36-2887. Nye mada mwode mwode. Toto niya kajibu ya tarosho. Na niya rafatara mwode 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 mwode. Kana hwe, amen. Shiko asanti. Anake, anasiko na isi alajira niya honoka. Yoko huku yirela mpoko. Women, we go through so much in silence, but God is using you to encourage many. Thank you so much. I thank God for grace. Mwodo wetho nye ngasharika. Sorry. Da honoka wodho. Honoka fiyo. No here meye makone gena na kukomplain. Gwada haku kwa mwodo renda ukawa fishi kutuona ne one on one. Oholele Anita G. Nijyo ni mwaya bayu nige na mwadike na baya Anita G. Tondo ya hali ya tine gumu wekiri ili haha. 0723-22-44-56 0723 22 44
56. 0723 22 44 56. Eyo ni nabaya anitadzi. Bamuhorira thimu ni okora muthenyo muthenyo ria au kohe appointment oke ni geta toranirie. Yo raigwa totare na hinya muike. Wa guthina mbere ukatoranirie na tuhoye hamwe ni geta ngai witu ahote ukuhe hinya wa guthina mbere. I love you all and may God bless you so much. Mutikari ganiro ni kariko gaitu. Uhere mehia maku negena na ucoke wire ngai akombire ngoro ingi. Na ucoke wire ngai etikire utoranaga nawe hindi ciothe wokira rucine ukiumagara mihumuyo akuhoyaga ukamuthe ima yake ekwendaga atia itunu wanjukirie mwathanire urenda atia gutinda atia urenda ngereku urenda njike atia moko makwa nigetha nyone kindu gia kuria na gia kurera ciana ciakwa ukwenda ngereha kana njike maundu mariku ngai witu ni atongoragia mundu na niekaga uguo tondu ni mwihokeku ni ndimwira wa uihokeku wake ngo ndirakuhenda to cia kuheo kana cia kufundithio ni ngai undutete na njuge thank you muno ni tondu wa gukorwo mwe hamwe na ithwe rocio ni tukamuhe update ya Harriet tondu akura ni agathithie ta kiroko na ndakwira ni turabatara mbeca cia ku support Harriet na namba yake ni 0742362887 ndage wamwe amurathime inyuothe mwatutumira support yanyu thimu ya Harriet ye haria na nitona support yangu ngai wamwe amurathime kiwafatithia support yaku ngai witu arotoma undu ucio uhinge ucio wiririe na ngoro yaku uyo tanatoma ni tondu wako wa ngai witu arokurathima na kuhinguria mihaka na atume maundu maku magirire nawe wetikire kumutua murata waku nigetha hinde iyo wauga mbu hinde iyo waigua ni ukinyira mwico agakoragwo e wa hakuhe muno wa gukuhonokia maundu-ini mau makuritũhĩire. May God bless you so much. Nawapenda sana. Pia wewe na timu yako mubarikiwe sana ni twahonoka. Thank you muno ni tondu wa andu aria mahonoka na rũciũ ni tugoka kũruta wĩra. Irai andu kwaheri. Kwaheri-ini. Andũ akwa producers yakwa ni maumire nja na Harriet ni akomire so ni njũĩ ni mũkonana nake rũciũ wona mwathiĩ ta ngaroka gũkũ ningĩ rũciinĩ nĩgetha hote gũkiria maũndũ maigana ũna marĩa maragĩbatarania gũkũ thibitarĩ. Wĩra ũyũ wa Ngai no nginya tũũrute na tondũ nĩ atwĩtĩire mũhoyagĩre grace nĩgetha Ngai witũ agĩtũma maũndũ twakĩhota kũmeka. Ngwĩrire thigari ona cingĩgurara no cithiaga na mbere na mbara amwe itũ tũrĩ thigari ngurari no nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na Ngai ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wakwa ndetĩkagĩra ndetĩkagĩra hoteke nĩ aheaga hinya o rũciinĩ. May God bless you so much na ndĩ mũnogu mũno njĩtĩkĩrie ngakome nyambirie wĩra ũyũ kuma rũciinĩ andũ arĩa mauma live mũthenya atũma na inyuĩ na ndamwĩra nyumĩte Mũrang'a kũgĩra Harriet kũguo njĩtĩkĩrie ngahurũke nĩgetha tondũ ngaroka gũkũ tene ningĩ nĩgetha tũtigĩrĩre Harriet nĩ athiĩ theater. May God bless you mũririkane Harriet na mũige mahoya-inĩ na ngoro yake ĩgĩe na hinya gũthithia ta ti kaũndũ kanini nĩ ũndũ ũthukagia mũndũ tondũ ndanathiĩ nĩ njũĩ muoyo ũrĩa mũndũ akoragwo naguo na tondũ Harriet nĩ etĩkĩtie Ngai nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agatũma okĩre e thayũ. Bye bye, good night, good morning, good day. I love you all. Mwah.